Tosha mwanya mwiroreri bitwa kwa Movies TV na oho Gikuyu Flavor Media na muthenya wa umuthi ndenda mugeni wa mwanya muno oikaine ta Nyarari ya Muranga na tugukorwo tugikiaririria maundu matiganite Nyarari kuma hindi ria mitino ino ya farafara ya ikorwo gikianjia na nginya umuthi uyu mwiroreri bitu no turokira tugakora mutino ni uhanikire ningi ngako yani ona gutare kuratuka ningi mutino ngi na muno Nyarari hanikira andu young ta ithwe tondu ni turakoretwo tuonete nginya ciana cia kuria KU ni twathire nawe na tugikorwo tugikiona ciana icio na macio nimo maundu mara tugikorwo tugikiaririria muthenya wa umuthi na maundu mothe maria makoretwo magithie na mbere no mbere nene rekenegera muruna wako akorwo akigeithania na agitutwara na hau gabere. Nigatho muno muruna wako mundu witwo Mumbi wa Shira ni njitagwo Nyarari ya Muranga mwiroreri na ni ndikire na uru ndi thayo muno makiria ngunyite ogeni na tukuririkanagia kaingi na kaingi agikorwo rerorera video citu na do subscribe ite tukuheana gitio korwo gi subscribe no kahinya notification bell nigetha hindi ciothe tuki upload video njeru ugaikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira. Mumbi sotagwo wa gikorwo gitariria ni ati umuthi twenda gukorwo tukiaririria maundu maria makoretwo makihanika bururi witu wa Kenya timotugo witu ukorwo tukianalyze maundu maria makoretwo makihappen no umuthi twiga haria turi tugukite gucerera mundu tucoka twiga no tuikare thi tukorwo tukiaririria atondu no muthi hakiro na mutino wa gikorwo ugigikika na mutino wa mbere gwenda tukorwo tukiaririria ni mutino uyu wa students aya KU aruto aria 10 na mari 10 na ke ni 11 aria maumaga festivals o maundu ma cukuru kundu kuikaine ta Mombasa na ni Mombasa na riria maikoragwo magigiuka maikorwo magicemania na mutino wa farafara na maikorwo magigikua aige tondu murutwo omwe gukinya murutwo 11 ungi akongerereka na ungi agacoka akongerereka tondu hari aria makurirwo magithii thibitari. It is very sad na ni undu wa kieha muno makiria kuona muciari akiumagari mwana wake gukorwo agithie cukuru nierigagirira tariki semester githira ni gukorwo akiamukira mwana wake bado ningi gukorwo mari fourth year muciari erigagirira mwana ni arikie githomo na ni gukorwo nake akimuteithia aikorwo agikiuma thukuru agithia agika no gukiragwo maundu ma Ngai nduri mundu ngikorwo ukimacenjera hakire mutino ngi mundu gitwo Mumbi wa kurio ungi happen kundu kuikaine ta Nakuru wakurirwo kihappenira atumia akanitha omwe kuma county ya Muranga nomite kanitha no indi magiuka magikorwo makicemania na mutino ucio atano maikorwo magigikua hau na waciangi maikorwo magigihanyukio thibitari na andu ni makoretwo makiuria ciuria nyingi niki hihi kiracungiriria mitino eno gukorwo ikihappen muno kana mitino mingi gukorwo igikika muno guthini wa bururi witu wa Kenya ageni uraigwa magikira no ati ni wega ahoi Ngai makorwo makiarahuka neguo tondu ni turonire kinya mwana wa muini twendete uikaine ta Kareh kana na ritwa ringi Miri wa Ngari na ni arakorwo agicaka ya mwana wake tondu nginya mahinda maya Nyarari mwana ndakire arahurukio no ni turagifuata tondu riria twiriga kuria macaka ya mwiroreri witu Kareh ni akorirwo agierethera na kiuga ati nginya kukinyanire ihinda riri cukuru ndiri ya reach out na hindi ria makorirwo ati reach out ati ni cukuru ni ageretie gukorwo ikihaka mundu na ngiri 30 na kire kiratura Kareh aroria mwana wakwa ni worth 30,000 ona we ni jweni rona ruo ru neguo na nikio turaikoro tugispread #justice for Joe na oho justice kuri Chavakari boys ni tondu Kareh araikoro kiuria kinene niki giatumire ciana cikoro cikirekererio cukuru utuku tondu na hindi tokoragwo high school ni ararire no uririkane gutikire mundu wetikagire gukorwo travel utuko na ni uru muno tondu icio ti ciana cia university icio ni ciana cia high school no gakiona mwana ucio bado no munini na ti wega tondu tokorwo ni wa university no na ringi ni mo mature
kana no agikorwo ringi no ona ni akuhota gukorwo akimenyerera ngina barabara-ini niguo no riu ciana ici ni nini no uria marirwo na oho kari ni arauga atiriri ati ni akoretwo augite mwana wake ndaka travel utuko na oho ati ciana ici cigigithie gukorwo cikigia accident mwana wa Karibi niwe wakoragwo akira ndereba tutware kahora ithu ni turenda gukinya mucii na mwana ucio nikio ungirora na njira njega no tuge mwana ucio ni abati gukorwo agitirio justice yake tondu akuire o agikayaga kana wendi ungiona atia niguo kwenda gukorwo makeri chauta kana thukuru ucio ri ni ugubatara gukorwo ugicokia kiuria kiria kari aragikorwo agikiuria hihi gitumi kia gukorwo mukirekereria ciana citu ri utuku ri nikio ki na ningi gitumi kia kwaga ona gukorwo mukiniri chauta na thengia wa gukorwo ni ndakwirwo ni mwana wakwa ri niki akoretwo emuciari thini wa thukuru ucio wa Advocacy for the last 4 years no ihinda riria macakaya ona matire marakorwo makimukinyira matire maramutumira ginya condolences. It is very sad na ni oru muno makiria na atari ona mundu gwitwa Mombis ri hena mutino ungi wakorirwo ugigikika hari handu hoikene ta Juja although ucio wakorirwo ki happen ndwari munene ogwo to ni rori ya migate yakorirwo ikiguthana na rori ya juice migate wega na ni makuire muno no ona thengia andu ukenerera uhoro ucio to rira kiigua andu makiuga he ile accident tulikuwa tunaomba i happen tukiwa shule ya happen turi agima and so andu ajuja ni magikorirwo magikena muno ni kuria soda na kiria tungerikania mwiroreri witu mbere nene mbere atuherete uhoro-ini uyu wa Karibi no twende kwira eroreri aitu uhoro wa memorial ere ka korwo kihanika mweri 10 na iratanyo kuhanika kuria sitam kareh na oho after 2 days andu magikorwo magithie kuhurukia mwana wa Karibi kuria county ya Embu na ni joe maundu macio mothe mundu ringi fan wa Karibi na ringi mundu tari na update no akorwo akinyitanira na kuria Blue Springs kumathi na ashara cia hwaini tondu niro maraikorwo magikihost mishemanio yo na tugagitanya ati mundu gwitwo Kareh ona thirikari ni gukorwo kiingirira uhoro uyu na ni gukorwo akiona justice ya mwana wake ni ruo runene muno by the way uthomithitie mwana kumari mwana munini agoka gukorwo ati akihuruka ari kirathi gia form 4 na undu uria watuma ahuruke ni undu ungiagiriririo na ni undu ungiatuma ona ringi mauma makuwe kugerera njira iyo ni wagiriririo na ni waga kuoneka ringi na nikio andu aingi muno marenda thirikari ingirire uhoro uyu nigetha mitino ino yothe ya barabara especially kuri ciana ici cia cukuru na ciana nini ikorwo ikinyihanyiha tondu ni yongererekete na namba nene muno niguo na oho mundu no agithie ekinye kundu kuikene ta Blue Springs ona kana agerere page yake ni hari na supporting number iria maragikorwo magikima support nayo ni undu wa kuhaririria mathiko na maundu macio mothe na tugakiuga Joseph arokihuruka uhoro no arari a very bright boy na no wega ona matereba magithie barabara-ini either ni muthenya kana utuku mundu akorwo agikigitira muno kana akiri no fashiriri munene muno thini wa barabara tondu fugure mundu gwitwo Mombis o rucini gwakia ugithi kuingira online urakora na an accident ihanikire handu fulani awakora andu anga aigana ni makua angi ni mahanyukio thibitari so uyo ni undu ona andu marakorwo makiuria hihi ni atia kurathi na mbere thini wa bururi witu wa Kenya waga kuigwa mutino ni uhapenire ukigwa heno ndungi wa magigi uhapenire taringi kundu kungi na ni wega ahoi Ngai aria mathaithaga Ngai makorwo makihoya muno makiria kuona bururi witu ni ukoretwo gikika maundu ma magigi muno na ruo ruingi muno makiria hau horo-ini wa na ikunini cia ciana nini youths no nai na tugicokereria horo-ini wa mutino ria wa happenire hau Juja ri thutha wa aikaria Juja gukorwo magikenerera ni makinyua thota na migate ri hwaini ucio na gutanatuka just before ufike handu hetagwo High Point he handu hetagwo sewage bridge-ini hakorirwo hagika happen mutino muru muno makiria uria wakorirwo ukikuruhana na kindu gitagwo
Nissan Nissan yathia mwena wa Thika na rori imwe yakorirwo igikiringa mundu arutete mutwe wake na unfortunately mundu ucio muthuri ucio agikorwo agigite muoyo wake akorwo agigicuthiriria hihi niki kira happen ku mbere but unfortunately akiruta mutwe ndamenyaga ati muturire wake hau niho guthirira na it was very sad by the actually nie mwenyewe ndari hau na ona ungiakirorire mbica ĩyo nĩ mbica ĩtarĩ njega mũno by the way na ikorwo kihuruka o hau tondu nĩ agĩkorwo mũtwe wake nĩ wakorirwo kiuma indo cia mũtwe nyama cia mũtwe na borithi hau Juja nĩo magĩkorirwo magĩcoka magĩkĩoya mwĩrĩ wake na kiũtwara kũrĩ kũndũ kũĩkaine ta Thika mochari. Yes, na nĩ wega mũndũ wothe wĩ hau wĩ ndereba wa matatu wĩ ndereba we nĩwe wĩkua mũndũ kĩũmbe wĩ ndereba wa the Bolt kana Uber nĩ wega mũno ũgĩtwara customer aku kana ona family yaku ona kana we mwenyewe ũgĩkua nĩ wega mũno ũgagĩkoragwo ũkĩmenyerera mũno makĩria na makĩria ndũgagĩkorwo ũgĩtwarithia ngari rĩrĩa wĩ mũrĩu nĩ tondũ accident nĩ nyingĩ na ndũngĩmenya nĩ haha ngĩgĩkĩra mũtino ũyũ na mũno thirikari ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra ũhoro ũyũ nigetha tumenye niki kiraria kĩngĩ tondu actually Kareh Nyarari araugaga ati tubatie kuriukia micuki kana rĩu ona kiuria ta kiu aroria Kenyans kana ikorwo ona kiuria riria ari wika ukona ni kiuria kinatha muno na ni kiuria kira raise a lot of questions tondu micuki niyo wakoragwo agiteithĩrĩria muno maundu-ini ma barabara ona tokorwo hindi tutiekire gwiciria to tukiri gwiciria twario ciana no tukithoma maundu ma micuki ni tuiguaga ni hindi o thabari yakoragwo iri njega na accident citiari nyingi tondu ona Nissan citiakiragia na beria cagirwo korwo cigikuwa na nikio raigua Kareh akiuria twagirirwo kuriukia micuki kana kogwo tugagitanya ati thirikari ni ikorwo gingirira uhoro uyu nigetha ikuũ ici cia tene cikorwo cikinyihanyiha na tukiherera horo accident Nyarari no twende twariririe mutumia wa bata owekaine ta Mĩrĩ wa heseh very true njira mwiroreri witu ati guku kwa Mombis TV ni turakorwo twethete Mĩrĩ na turaraniria nake na aragitarĩria nginya gitumi gĩa gukorwo anyitĩtwo ndikani waiguire kuruta kiremba ndikani waiguire fununu niakiraire thero ni araire thero ni ndaiguite uhoro ucio ukirikana hihi anga ni arumire anga u niguo na ndikana were ni ndionire ari wega guria Nyarari gukorwo gitwara mundu ta Mĩrĩ cell ni tondu noe akoretwo o nginya mahitanitie na mundu gwitwo esi wa wiri na magikorwo magigikania ciugo citakire njega muno guku nenda-ini ni tondu Mĩrĩ ni akoretwo agithie live ona mbere yakorwo akiruma esi ni tuonete Mĩrĩ arutite kiremba Nyarari akiruta akiuga efuambia kenia na ngogo na agithungutha nyimbo cia karaoke wega ta wega na akiruta kiremba tugikiona Mĩrĩ enjete box na undu ucio ni wakenirie andu nginya kuria gwa canjamuka tondu ni twakoretwo tukiona muthoni wa Kirumba na Chef Kathemba maririirie uhoro ucio na andu magikorwo magikena muno tondu no andu maingi matikoragwo moe akurino makoragwo mahana atia ciongo kuu thiini mona mundu ona kiremba matimenyaga uria akoragwo ahana na ni ndonire icio ni yarisire aciuria nyingi muno na ikitumura ndereti nyingi muno nenda-ini cia ukinyaniria na amwe warora andu amwe ri wakoragwo mundu utaringi ni augire atiriri mutumia ucio ri kuringana na maundu maria akoretwo agika ri anga ena depression ena stress handu ha mukorwo mukimwira anga ni arainire maica no mayari tubatie kumutwara ku rehabilitation niguo ni ari na thina wa meciria kana hena undu urakorwo kimugia niguo na Mĩrĩ reki ngwire Nyarari ni arakorirwo agikirejistwo thibitari na ndagitari uro ramuthondeka actually araugite Mĩrĩ ena depression na ingikiria hau ri ati ni ngue kuruta no we ndaroerera ati uhoro uyu ukiri serious ni tondu ati ona muguruki ndemenyaga kogwo ndi undu wa bata uria mundu gwitwo Mĩrĩ agirwo gukorwo agigiteithio tondu ni tuonete Ruth wa mam aingirire uhoro uyu na ni aroneka ni arenda gwiteithia Mĩrĩ ni tondu ati kaundu gaka Mĩrĩ aragerera ati Ruth anakagera na ati kaundu kahuthu mwiroreri witu ni tondu kuri andu maranyita Mĩrĩ in a negative way no gakorwo makimutungia irumi
ndito na tokoro mwiroreri witu no ufuate karugano ka mundu gwitwo miri wa heseh ndungu no one ati ni arabatara uteithio ni arauga maita maingi na maingi akorwo agiteithiririo uri angianjiriria kawira gake na ndina gikeno tondu eroreri aitu ni mekorwo magithie kuria kwa miri wa heseh na makorwo makimu promote ni tondu currently miri arendia curtains nyarari cia mirango cia dirisha ya ona we no ukorwo ugikinya ku ni ndiragurire already na ni ndio kutwara na hau ni guthingigura na ndie undu cio we hariwe ri ungiona hihi mundu gwitwo miri ta hihi Kenyans kana andu aria magimufuataga tondu negete rumiriri ingi muno Okay, ni kuringana na ni ri kuma riria ndamenyire miri wa heseh ndamumenyire hindi ria kurirwa gikiaria uhoro wa heseh na ki na ginya haria akinyite kwa ndagika ino ri no njugire atiriri mundu ufuataga miri na mundu umurumagirira muno makiria no ahote kumenya ati maundu maria arakorwa agika ri ti maundu mundu wa kawaida agika ati angiambiriria gwika na riria wona mundu agika undu fulani kana akigerera kaundu tiga kuhiuka na ihenya muno kumutwira kumwira anga niwe wekirio anga riu we niwe muguruki anga uguthie mathare izo zote reke tutigane nacio reke tukambaga kurora mundu uyu na njira in a positive way ukamba kurora ukamenya atiriri mundu uyu ndarekaga maundu maya hau gabere nini ndio ime happen niki kiracenjirie kiratuma riu ginya ni arahota ni arakorwa kiruta kiremba na agathungutha ona nyimbo study cia kana okay nyimbo study cia Christian araina nyimbo cingi cia nduriri kana cia kuringana na uria agikuyu makiuga kana githomo gia kurino kiugaga aragikoriro akiina nyimbo cia nduriri na ni oe kuringana na githomo okia akurino mundu gwitwo Mombis ni uru muno na ukoragwo gicambithia kanitha riria weka maundu ta mau riria wasejia mwihumbire waku wambia guikara ta ndurire iria ingi toria magikorwo makiuga riria waruta kiremba ta kiu no waconorithia kanitha na no waconorithia Ngai riria waina nyimbo ta icio nduragocithia Ngai urakorwo ukigocithia maundu ma guku thi so ni no njire mundu wi hau angikorwo uronire madam ucio aruta kiremba urambia kumuingirira na njira itari njega in a negative way it is very bad riria wona mundu ona to meritu no wone mundu ungi ona hau either your neighbor your friend ni areka undu abnormal undu wa mbere ingihoya mundu ambe gwika ni atiriri abo unyite mundu ucio wicirie kitumi kiria akiratuma eke undu uyu niki handu hakuhiuha na ihenya ugatua cira ukaiga ni arahitirie anga ni arekire because utangiikara thi urore mundu ucio na we wita mundu kiumbe wone uria ungimuteithia either no umuteithie na miario no mwaririe no umutware either kwi ndagitari akorwo agikirorwo meciria uria ahana tondu gutiri undu muru ta kuhiuha gutua cira yes koguo ni no njiriri andu atiriri tiga kuhiuha gutwira mundu gwitumi cira niguo yes na ni njui miri thutha uyu ni akorwo agiteithika tondu ni arakenjirie uhoro ucio wa gukorwo akendia curtains na andu mathima mu support muno by the way niguo na oho andu mamenye miri ena igongona mweri 19 mweri uyu ukite wa May mweri wa 5 ndamenyete location no ni tugukorwo tukimera location o uria miri ugithi na mbere na gutu update na tukiherera kaundu kau nyarari hari na kaundu kangi gagikorwo gagithie muno guku nenda-ini na kaundu kau ri ni gakigie amwire tutona hau gabere na mutangathi munene muno twamuonaga kuria kwa Citizen TV, Citizen TV kuria akoragwo agikirehe mohoro weekend akoragwo akirehe Friday Saturday Sunday wikine ta kanze dena na makoragwo magioka na Lulu Hassan no after kwa ihinda gukorwo akirutite o kwa ihinda kwa Royal Media ni akorirwo agithurwo ta munini wa spokesperson wa State House thirikari-ini ya Uhuru wa Kenyatta na thutha uyu korwo akirutite wira na andu magigikena muno tondu ni muiritu wa deservete chance yo aheirwo no riu ni hari undu wa kieha muno wakorwo kiyumiria andu ingi muno ni magathie kuria page-ini ciao makiuga tuhoere kanze na ithuĩ tondu turi aheani a mohoro twakikorwo tugikinyira uhoro uyu hihi gitumi gigikorwo kiriki na ndi kana nyarari ni ukorwo kira eroreri aitu niki kuragithie na mbere na mutangathi witu
nä ngatho må no må ndå å gä two Mombis na mwä roreri wa Mombis na Gikuyu Flavor Media å ndå å koretwo å kä kä ire kana å hapenä re må ndå å gä two Kanze Dena o ta å rä a må kä må she is the former spokesperson wa State House kana wa thirikari ĩrĩa yakĩrĩ ho ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na ndeto ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũtũkinyĩra nĩ atĩ nĩ aragĩkorirwo akiuga atĩ atigĩtie kana nĩ mũrwaru throat cancer mũmero wake nĩ ũrĩ na cancer na gũkĩrĩkana atĩ ĩkĩrĩ stage 4 ĩrĩ stage ya mũico na arauga kũringana na riboti ĩrĩa yakorirwo akĩheo nĩ marĩgĩtarĩ nĩ atĩ atarĩirwo thikũ nini tu agĩkorwo agĩkua rĩu araiga rĩu nĩ agũkorwo agĩkua akĩhoya andũ arĩa mamwendete andũ a wendi mwega arũmĩrĩri ake makorwo magĩkĩmũhoera aragĩkorwo agĩkĩra arũmĩrĩri ake na arĩa magĩkoragwo makĩmwendete makorwo magĩkĩmũhoera mũno nĩgetha makĩone hihi kana thikũ ici ahetwo cia mũthia wa mũtũrĩre wake kana aerĩtwo atĩ cigũkinya thikũ ici nĩgetha akorwo agĩkua kana hihi nĩ igũkorwo igĩkĩongerereka ndeto ĩrĩa yakorwo ĩkĩamũkĩrwo nĩ andũ na ruo rũingĩ mũno na kĩeha kĩingĩ mũno makĩria kuona gũkorwo arakorirwo akĩmenya ena cancer ĩno njũru mũno ya throat na ikoragwo ĩkĩnyitĩte na gũkũ thutha wa maniũrũ na mũmero kana na kanua nĩ njũru mũno mũno makĩria na ndeto yake hana atĩ ĩkĩrĩ stage ya mũico ĩrĩ stage ya kana agĩkĩra andũ makorwo magĩkĩmũhoera na andũ magĩkorwo magĩkĩmwĩkĩra thĩinĩ wa nenda ciao cia ũkinyanĩria magĩkĩmwĩhoera magĩkĩmwĩra quick recovery na tũgakiuga atĩ Ngai nĩ agũgĩkorwo agĩkĩririkana mũndũ gwĩtwo Kanze Dena na no ndirikane mũno makĩria rĩ Kanze Dena tene twamonaga kũrĩa guo channel-inĩ ya KBC kũndũ kũĩkaine ta KTN na mũico agĩũka kũrĩkĩrĩria kũndũ gwĩtagwo Citizen na ũrĩa magĩkoragwo magĩkĩrehe mohoro na Lulu Hassan weekends no hĩndĩ ĩyo mwaka-inĩ wa 2018 nĩ wagĩkorirwo agĩkĩappointwo ta mũnini wa spokesperson wa State House na aragĩkorwo agĩgĩthiĩ gathabarĩ kau nginya thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ĩragĩkorwo ĩgĩkĩthira na nĩ ndeto ya kĩeha mũno na andũ nĩ makĩrwo makorwo makĩhoya nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũrĩ magangai nyarari na tondũ tũigua Kanze arahoya mũno na arekorwo thikũ no ciongererwo nĩ tondũ arakĩrwo atigarĩtie kahinda kanini mũno na ũndũ wa kũmakania wa mũrimũ ũyũ wa cancer nyarari andũ aingĩ nĩ makoragwo moĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ thikũ ciake ciakinya mũico na ũcio nĩguo ũndũ makagia mũno wa mũrimũ ũyũ wa cancer atĩ nĩ ũkorwo wĩrĩtwo nĩ ũtigarĩtie mĩeri ĩrĩ na kaingĩ na kaingĩ kũrĩ meheraga nginya before that time tondũ rĩrĩa wakĩrwo atĩ nyarari ũtigarĩtie mwaka ũmwe already nĩ wamba wekĩrwo nĩ kĩũndũ kĩu gĩa kũmaka nĩ wagĩa guoya na wathitũka wa maka na mũrimũ ũcio rĩu wa weekend kabisa nĩ ũndũ wa gũkorwo tondũ na o kaũndũ karĩa ũreka kana nĩ gwĩthamba kana nĩ kũrĩa kana nĩ atĩ ũreka ũrĩkoragwo ũkĩririkana ndagĩtarĩ anjĩrire ndigĩtĩtie mwaka ũmwe kana ndigĩtie thikũ ici na tuka-imagine situation ĩrĩa mũndũ ũgĩtwo Kanze Dena akĩrĩ nayo thaa ici nĩ tondũ mũndũ akĩroraga ona ciana ciake ũrĩa ũgũtiga ciana ciaku ũrĩa ũgũtiga family yaku ĩrĩa mũtũrĩte nayo nĩ ũndũ so traumatizing na tũgakĩhoya mũndũ ũkĩũĩ kũhoya Ngai rĩ no tũhoe Kanze Dena akorwo Ngai akĩmũhe hinya na tondũ gũtirĩ ũndũ mũritũ mbere ya Ngai rĩ ona cancer no ĩthire Ngai angĩgwo nĩ gũthira no ĩthire nĩ tondũ nĩ mũirĩtu ũkoretwo akĩruta wĩra kwa ihinda iraya na nĩ mũirĩtu ũkoretwo so hard working gũtirĩ mũndũ toĩ wĩra wa Kanze Dena ona agĩkinya nĩ gũkorwo agĩkĩheo wĩra ũcio kũrĩa State House nĩ wĩra wake wagĩkoretwo ũgĩkenetie andũ aingĩ na ũgagĩkinya nĩ ũrakenia nginya atongoria aingĩ na nĩkĩo mũndũ wanerorera Kanze Dena nĩ njũĩ nĩ gũgĩkorwo akiuga a word of prayer to that lady nĩgetha tũgĩtanye nĩ gũthiĩ na mbere na gũlikava oho tukĩmũhoyagĩra Ngai tũti ũndũ ũrĩa ũngĩthiĩ na mbere hau gabere maybe the situation can change very true na ngwĩciria hau Mombis nĩ hoto gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na tondũ kwĩragwo muoyo na gĩkuũ ikorwo moko-inĩ ma Ngai na tũkũhoera Kanze Dena Ngai rotuĩka wa kũmũririkana nĩ tondũ Ngai nowe ũĩ by the way ndagĩtarĩ no wa gũthime akwĩre
wa utigetie thiko igire ukorwo ukiuma muhuro uyu wa riwa utigetie mieri iganona no mieri yo Ngai amitue miaka mingi muno makiria na kogwo ni wega we mwiroreri wa wiaha we urerorera uthie na mbere na guthaitha Ngai uririkane mutumia witagwo kanze dena uririkane bururi witu mitino ya bara ni mingi muno athaithi Ngai tukorwo tukihoya Ngai muno makiria atuiguire tha ni tondu ona he maundu mamwe makoo makihappen kana mekikaga ona ithuĩ ene tukorwo tugika marakaragia Ngai ukona Ngai ni arakarire muno akona riu ngumunina na njira ino nona na nguhoya o mundu o ithenya riake gukorwo agithaitha Ngai na gukorwo agigika uria wothe akoretwo akiagirirwo ni gukorwo agigika na ugagikorwo we very careful ri ureka maundu maku mothe to thikũ ici ndungimenya haria urithirira kwiragwo muini wa rwimbo raini rĩa atiriri gukiaga na gugatuka utakumenya uria gukiaga o rucini utakumenya uria gurituka no maundu mau mothe makoragwo hitho-ini ya Ngai. Yes, very true. Na turikoragwo hihi maybe once turikoragwo tukigika kaundu ga kanyarari na tugakorwo tuki-update mafans aitu na tugathathaura na njira njarie ya maundu maria makoretwo magikihanika kana maundu maria marigikoragwo magikihanika guku nenda-ini na nigetha mwiroreri witu ugagikoragwo ukirumirira guku kwa Gikuyu Flavor Media na oho Mombies TV no uthire channel-ini cigire usubscribe no turn on the notification bell nigakengere kau gaku nigetha o twekera video jeru ukaririkanagia guku kwa Mombies na kwa Gikuyu Flavor Media gukire na video jeru na oho twire eroreri aitu nyarari ati PS Mary Muthoni ani arakorwo akiruta wira mwega na muthenya wa ira ni twatindire nake kuria Thika kanitha-ini wa Jubilee Evangelistic Ministry na naikorwo agithaitha mandagitari makorwo magicokereria mawira ni tondu already ni marekereirio kigina kia 2.4 billion iria marakirwo mambe magicoke nacio maundu maya mangire no mahote gukorwo magiikareirwo thi no a Kenya aitu ri makorwo magitharwo mioyo yao ni tondu hithira toga mandagitari mathibitari-ini ni gukora ringi accident ni yahanika mundu ni atengerio thibitari gutiri ndagitari gukorwo githia atia kogwo tugagithaitha nginya mandagitari makorwo magicoka wira na ngagucokeria ngatho muno ni kunyitanira na ithui no before turikiriirie reke tuigue uria nyarari agutwira uhoro wa mwisho nigetha tuhinge video ya umuthi ndigwiciria hena undu ungi ngukorwo ngiuga wa mwisho no njugire mundu gwitwo OPS mundu gwitwo Mary Muthoni heseh ni aragikorwo akiruta wira mwega muno makiria tondu ni turonire kiumia kihituku ni aragikorwo akiuga ati ni mahete kanya marigitari 800 kana nurses 880 gukorwo magigithie gukorwo magikirigitanira kana makiona wira bururi-ini wa UK na oho ni hari na another 200 nurses who are waiting to be positioned bururi ucio twakiuga CS you are doing a very great work na angikorwo nawe wi hau uguo ri na taringi ni uthomeire unathire hakiri na position nyingi muno makiria na hena mieke mingi muno kugerera CS wa health Mary Muthoni uguo niguo ngwiciria ngukorwo ngirikiriria naguo na watu wazidi kujituma yeni mwiroreri nguhoera gitio akana ndikiririe hau ndirio ndungi ngukiuga ni undu ona wa mahinda nguhoere Ngai aroguthi na mbere na gukugitira arathi na mbere na gukurathima na kiria giothe waneririe muturire-ini waku Ngai arotwika wa gukorwo agigukinyaniria nie njitagwo nyarari ya murama kana nie njitagwo nyarari ya muranga kuma uko kwa Gikuyu Flavor Media ni ngatho cia mwanya nginya hindi wengi